Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria kwite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahotwo Indika marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire ng'athina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Akũmenye ũrĩa na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo Indika marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire ng'athina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eti-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eti-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũndũ nĩagetwara mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eti-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eti-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eti-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eti-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbaranio nĩtondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndakũgeithia ndĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television, mũrata wa Ngai, na njĩtagwo Reverend Rachel. Nĩndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngetwo Bishop John Githiri. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai tũmwĩke wega na mũrũĩrĩre na muonekanire. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, rĩu igakorwo arĩ mweri ĩmwe, mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Tũgĩtũngana nawe kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware, stage ya Sokoni. Ngai akũrathime
ukiuka hau Tumaini Plaza 4th floor tunyitanire nawe Mahoya ho. Wow, na nijui Ngai witũ nĩ wacemania na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Na ndũkae kũriganĩrwo atĩ Hana nĩ atũraga ambataga Shilo, athiaga Shilo kĩgongona-inĩ, na nokuo nabii Samuel na mũthĩnjĩri Ngai oimire. Koguo wĩ karibu sana tũkĩambata Shilo itũ nĩyo Theophilus Church kũu Mahoya-inĩ ma monthly prayers. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday no yũkĩte na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ ũgakorwo ũkinyĩte. Nĩ tũkeruta kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkahoya, nĩ tũgathathaiya Ngai, nĩ tũkagoca Ngai, nĩ tũgacemania na Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũthenya ũcio, na ona arwaru no makahonio na Ngai no agakũrana nĩ tondũ wa hinya wake. No ũndũ ũrĩa wothe Ngai akenda gwĩka nĩ areka hĩndĩ ĩyo. Koguo wĩ karibu sana mũthenya wa Friday no kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ Kawangware, itũra rĩa Kawangware, stage ya Sokoni, harĩa thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. No ũngĩenda gũkorwo rĩngĩ kwa gũkorwo no ũkinye hau ũremwo nĩ ũngĩũka, kana hihi ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba citũ cia thimũ, ũngĩrora namba icio ci haha screen-inĩ thĩ, no ũkorwo ũkĩoya namba nĩ citũ, nĩ ya Bishop na nĩ yakwa, na wahũra nĩ ithuĩ tũkwaranĩria nawe nĩgetha tũkũhe direction. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na gwĩke wega. Ũgoka mweri 1 mweri wa 10 twĩharĩrie gũtũngana na hinya wa Ngai. Amen. God bless you. Amen. Amen. Thank you. God bless you too. Thank you. Ayure jamba jesomora kwa utakaota koikorone. Maitare na gaja odore mugende thagathage totire na kindu twetereire wira warotirie guthira tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo tũgatindĩrĩre waigua kĩũria
mũtikahorie. Niĩ nĩ kwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe, Jehova nĩ mwaki. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe, Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow, Ngai witũ rogoco na mbarathi witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakugeithia ndĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television, mũrata wa Ngai, na njĩtagwo Reverend Rachel. Nĩ ndakugeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngetwo Bishop John Githiri. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai tũmwĩke wega na mũrũĩrĩre na muonekanire. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, rĩu ĩgakorwo arĩ mweri ĩmwe, mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Tũgĩtũngana nawe kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware, stage ya Sokoni. Ngai akũrathime ũkĩũka hau Tumaini Plaza 4th floor, tũnyitanĩre nawe mahoya ho. Wow, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ ũgacemania na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Na ndũkae kũriganĩrwo atĩ Hana nĩ atũraga ambataga Shilo, athiaga Shilo kĩgongona-inĩ, na no kũ nabii Samueli na mũthĩnjĩri Ngai oimire. Koguo wĩ karibu sana, tũkĩambata Shilo itũ nĩyo Theophilus Church, kũu mahoya-inĩ ma monthly prayers,
wi karibu sana muthenya wa Friday no yukite na ni kwambiriria thaa 3 cia ruci-ini ugakorwo kinyite ni tukeruta kiugo kia Ngai ni tukahoya ni tugathathaia Ngai ni tukagoca Ngai ni tugacemania na Ngai moni na Ngai roho mutheru muthenya ucio na ona arwaru no makahonio na Ngai no agakũrana ni tondu wa hinya wake no nduria wothe Ngai akenda gwika ni ageka hindi iyo koguo wi karibu sana muthenya wa Friday no kwambiria thaa 3 kuria kanitha-ini witu Kawangware itura ria Kawangware stage ya sokoni haria thini wa building etagwo Tumaini Plaza Ngai twakurathime na gwike maundu mega no ngenda gukorwo rigi kwa gukorwo no ukinye hau uremwo ni ku ungiuka kana hiu ngenda gutukinyira na namba citu cia thimu ungirora namba icio cia ha screen ini thi no ukorwo kioya namba cio ni citu ni ya bishop na ni yakwa na wahora ni gutukwaraniria nawe nigetha tukuhe direction Ngai akurathime na gwike wega Ngai witu amuririkana na mwike wega ugoka mweri imwe mweri wa 10 twiharirie gutungana na hinya wa Ngai. God bless you. Amen. Amen. Thank you. God bless you too. Thank you. Ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuikoroni. Hallelujah. Muriega. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ndiho na ndina thayo wa Ngai na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kumenyerera na ni ngatua mega na marumu ni tondu wa kurugama wega kiugo-ini kia Ngai ngatua matua mega na marumu ma kwenda Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na tuli hamwe nawe tunyitanire nawe uri ukuri uri thiini wa wira-ini uria tuhetwo ni mwathani wa mahoya ma Hwa-ini na nigetha tutungate hamwe twitikie hamwe na tutwarane hamwe. Watinda atia kuria watinda no gukuonaga mwathani arogocwo na ndi kana we ni ukunyonaga haria nyuma ni no gukuonaga. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime muno na gwike wega. Rekei tuhoe. Twakwinyihiria muno ni tondu ni uri tha nyingi ona ni uri hoti muingi. Twakwambararia muno ni tondu wi mwihokeku. We niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa we Ngai wa iguru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ mwĩto waku ndũhana mwĩto wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ruo rũrĩa waiguire mũtharaba-inĩ nĩ ruo rwatũtoranĩirie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ni tondu wa utungata uria twihokeire tuli hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Nie ndingitoria na ndingihota utariho. Ngai wakwa mwathani wakwa onao matingihota na matingitoria utariho. No thu cia wira waku ni nyingi, aria magariranaga na andu aku ni waingi, no ni utuhotanagira no undu tu wa gutuiguirira tha. Ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria utungata uyu wa muthenya wa umuthe twi moko-ini maku. Utungata-ini wa mahoya ma Hwa-ini twi moko-ini maku. Twi cikaro-ini itiganite ona twi matura-ini matiganite ona mabururi-ini matiganite, no twi moko-ini maku. Kuraihu na gukuhi no ta kumwe niguo kiugo giaku kiratwirire. No gomithanagia andu aku Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa kumenda. Nducokanagiriria nyumba ya Jakubu oro uguo tuhu. Ni ukoragwo no ria uramera no ria uramatha. Riria macokaniriirie ona riria Ngai kigongona kia mamari hamwe. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru.
tukiambiriria utungata wa muthenya wa muthi abaniriria na ithuĩ kigongona giki ki moko-ini maku, nie ndi moko-ini maku, andu aya othe me moko-ini maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. cia gũkũ itirĩ na bata.
Hallelujah. We Ngai itikira guikara nani na itikira guikara na ndungata na ngombo cia wira waku ayo thurite no kamura mahinda maya mogwati, mahinda maya ma mutino. Humburia nanie thiini wa ibuku ria Ahibirania 12. Hebrews chapter number 12. Ikara nanie Ngai ni rwimbo rwega ruinitwo ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel wa Ngai. Humburia thiini wa Ahibirania 12 na wakinya ho uge ameni. Na nĩ ngũthoma. Ndĩrenda twambĩrĩrie mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, no mũraini wa gatatũ nĩ hohoro rĩ. Bwana asifiwe sana. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ twĩrwo nĩ 1371. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Aria mari mwena wa Facebook Ngai amũrathime. Aria mari mwena wa YouTube Ngai amũrathime. Aria mũratuona Theophilus TV mũratawa Ngai amũrathime o kuria muri. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩndĩretĩkia tũtikara tũtakinyĩte itũra rĩa Nyĩrĩ na Nyahururu, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũhotithia na nĩegũtũteithia. Ũguo andũ a Nyĩrĩ twĩ njĩra tũgĩũka, mũtigĩtwĩre karibu nĩgetha tũhiũhe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩtũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩtwĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga. Hau kururĩra wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga, ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũraini ka mbere na ngĩgacokera nĩngũnyitithania na kamũraini ga kerĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩtũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩtwĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno. Nĩ wĩhia ũrĩkũ wĩ ũkũrigicaga mũno? Na nĩũĩ wĩhia ũcio ũkũrigicaga mũno nĩguo ũgiragia ũhotane kĩhĩtahĩtano-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kamũraini ga kerĩ, o tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ila nĩtũrahutirie hanini ũhoro wa faith, na ndĩramwĩra wĩtĩkio nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩa iria ikoragwo ciĩho wĩra-inĩ wa Ngai. Na wĩtĩkio mũndũ etĩkagia
kiria tari nakio na kirionete. Bwana asifiwe sana. No horo cio ni tukuthiururuka na njira ingi, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo ũrĩa tũrathomire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na nĩ ũkũndirikania nĩ Ayubu cigana. Nĩ kiugo kĩega na nĩ kiugo gĩkomentetwo mũno thimũ-inĩ yakwa na nĩ ngeneire Ngai. Mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Jesu Kristo. Weri nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo. Na rĩu nĩaikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke njokere ha kamara-inĩ ga kerĩ tondũ rĩngĩ no kuga moigaga tondũ nĩ moĩ. Na rĩu Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, we ũikaire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai, makoragwo arĩ maandĩko. Na no nyende kũũria kĩũria, ibuku rĩrĩa Ahibirania rĩandĩkĩtwo nũ? Ibuku rĩa Ahibirania rĩandĩkĩtwo nũ? Na Mũhibirius nũ? Mũhibirania nũ? Na atari atĩa wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ harĩ andũ erĩ, Mũgalatia na Mũhibirania. Galatia nĩ kũĩkaine wega, mũrũ wa ithe witũ Paulo nĩ acerangaga kuo, na nĩ kũrĩ rũgano rwĩkuo rũkoragwo rwĩ rũritũ mũno no nĩ tũrĩkĩrwo cira wona twarĩkia kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũikaraga tũcũthĩrĩirie Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tandirikaniai atĩrĩrĩ, nĩ ha twathomire tũkĩigua Jesu nĩwe irigithathi rĩa arĩa akuũ. Nĩ mwagweta wega ũhoro wa Job 11:7, 8 na tũracoka na thutha 5 na 6. Nĩ ha twathomire nawe na tũkiuga atĩrĩrĩ, Jesu rĩ nĩwe irigithathi rĩa arĩa akuũ. Bwana asifiwe sana. No kururĩre nĩ ciugo imwe cia iria nditũ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ibuku rĩrĩkũ twathomire na nĩ ha twathomire nĩgetha tũigue na tũmenye atĩrĩrĩ, Jesu rĩ nĩ irigithathi rĩa arĩa akuũ. Rĩu naho haha nĩ ngwenda ũnyite atĩrĩrĩ, no ndũkariganĩrwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, no tũrĩ ũrutani-inĩ wa Revelation. Bwana asifiwe sana. O tũcũthĩrĩirie Jesu ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ twanyitanĩra? Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ nĩ wa Jesu Kristo. Na Jesu nake aretĩkia nĩkĩ? Ta thikĩrĩria haha B. Weri nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake
nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ. Nĩ kũrĩ na gĩkeno Jesũ aigĩirwo mbere yake nĩ Ithe Ngai, na nĩkĩo gĩatũmire etĩkĩre kwĩruta rĩruta rĩmwe rĩega na rĩiganu, tondũ nĩ kũrĩ na gĩkeno aigĩirwo nĩ Jehova Ngai. Ũguo ũkĩmenya thabibũ ĩ mĩigua-inĩ, nĩ ũng'ang'anaga mũno na ũgekĩra gloves nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ waruta thabibũ ĩyo mĩigua-inĩ. No maandĩko nĩ moigaga atĩrĩrĩ, kaĩ thabibũ ĩgĩtuagwo cigwa-inĩ? Nĩ kuuga ndoiga ũngĩmenya nĩho thabibũ ĩrĩ, na ũngĩmenya nĩho gĩa kũrĩa kĩrĩ, nĩ ũikagia muoyo waku ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gũkirĩrĩria ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũria gũconorwo, atekũria thoni iria ciothe ekirwo mũrũ wa Ngai, atekũria mwanjĩka ũguo nĩkĩ no thamaki nĩ wa baba witũ, atekũria inyuĩ mwatigĩirwo mũgũnda mũrĩmage mũrorage, mũriũ wa mwene mũgũnda oka mũkĩmũnyarira, kiugo kiugo gĩige into bracket, tondũ tũtanakinya kũguũrĩrio-inĩ 7:8 nĩ tũgũcokana hau. Bwana asifiwe sana. Mũriũ wa mwene mũgũnda oka mũkĩona ũyũ rĩ nĩwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ, nĩwe ũgatuĩka mũgai indo ici. Roho wa ũiru ũgĩtonya moko-inĩ ma arĩmi, na gĩtũmi kĩa roho mũũru ũtonye thĩinĩ wa moko-inĩ ma arĩmi nĩ tondũ nĩ mamenyaga mũgũnda ũcio na gĩthaka kĩu ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana na umithio wakĩo. Makĩmenya ũyũ nĩ ũmwe na ithuĩ tũrĩ aingĩ. Gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtoĩ umithio wa kĩgongona, gũtirĩ mũhunjia ũtoĩ umithio wa kanitha. Ũguo thaa ici kũngĩũka mũndũ ũrambararia moko, ndaimono ikombũka kuma Mombatha igoka ithiĩte ũguo Gĩthumo igathira, na kwagĩa andũ marahoerwo, tũngĩmũhũra rore na hamwe, tũngĩmũingatithia ĩ we ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Arĩmi arĩa nene nĩ arĩithi, na nĩ tũkamenya kĩrĩa gĩatũmire hakinya haha magarũrũke metwo arĩmi na makĩingata mũriũ wa mwene mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na gĩcama mũno, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Aya arĩmi makĩingatithia mũriũ wa mwene mũgũnda tondũ nĩ mamenyire gĩkĩ gĩthaka ũyũ oka gũthũkia sadaka itũ na icunjĩ citũ cia 10. Na ũthikĩrĩria haha mũno, na nĩ ũĩ niĩ ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmaga kanitha gũtwarwo andũ arĩa mena mathĩna. Nĩ Jesũ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ. Mũndũ watũra gĩthaka-inĩ rĩ, etemengaga na mahiga rĩ, agacoka ahonia kerwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũciĩrirwo amba ũinũke mũciĩ, tondũ nĩ wega kũbuataga maandĩko ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Amba ũinũke mũciĩ ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ andũ anyu. Ũguo rogi ũcio woimĩte kũrĩ andũ ao nĩguo wamũtũmĩte gĩthaka. Ona andũ aya wonaga kambĩ-inĩ magĩthiũrũrũka marĩ agũrũki, hinya ũcio ũkoragwo umĩte kũrĩ andũ a itũũra kana kũrĩ mũndũ ũmwe wa itũũra, akahocia ndaimono ciake hau cia kũrangagĩra indo ciake andũ matekũmenya. Inyuĩ mũkoiga no mũgũrũki wa icere. Mũndũ ũcio angĩohorwo nĩ kũrĩ andũ mangĩkua, a tata wanyu, a cũcũ wanyu, a guka wanyu na andũ a mĩthemba yothe. Nĩkĩo ciambire gũtũmwo mũciĩ na arĩ mũgũrũki.
urenda guthondeka etemengaga enomo na njira yo ndiagerekaga atumwo mucie akirwa bobi wena nie kuri andu anyu na nieregete nierite Jesu Kristo nie guthie nawe o kuria uguthie to ni amenyire kwa mucie ndiko kwa mutindikaga na mathina maya mothe akimenya ni njoke kuria ngore tata niwe kamurugi karia kanini ngore cucu niwe mwene nyungu iria ikaraga nyoka ngore mami witu niwe wehiriirie muno akira Jesu wewe reke thie nawe o kuria uguthie Jesu akimwira inuka mucie nigetha ki andu aria mambe mathie mamenya mundu uyu ni ohorwo tondu mwene kuohorana mugunda-ini wa ithe okite gucaria mbeu iria buthu no murimi arenda mbeu iria ina hinya okite gucaria mbeu iria itari na hinya mbeu iria itari na uhoti niyo ikagio kigongona-ini ndukanorie gukaga andu mathina maingi uguo niki ndukananage na wi mutungatiri gutiukaga mundu woya roni rwa milioni 200 gukaga mundu wathie gutahwo ni roni rwa milioni 200 umenye uria gwika nake Bwana asifiwe sana ni Jesu mwambiriria wa kanitha na niwe mwene wira uyu mundu ucio rwathie mucie gacoka akerwo arafu yonania kuri andu anyu ri uthie kanitha-ini uthie ukore muthinjiri Ngai no karute kiria Musa oigire kirutagwo na riu umenye uyu no arutirwo mbeca iria iheyagwo murwaru githi mutithia kuona murwaru arwara kana akihona na tumatunda na tumacungwa tubeca tuweige sade agathie na tuo kuona muthinjiri Ngai ni harito Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ucio niwe mwambiriria wa wira uyu Jesu Kristo tarora mutumia uria uiraga thakame ndari kindu akinyire kigongona-ini moko matheri ndari kindu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ati indo ciake ciothe ciaritwo ni madagitari Ngai witu ni mwihokeku na agikinya hari Jesu Kristo tarora Batimayas ni muhoi wa rendi nacio nio matumite muru wa Ngai oime giti-ini gia thamaki tondu ni monekaga matire na kamweke haria githaka-ini kiria na mugunda-ini uria Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha niwe mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie Ngai ni aritha na nikio gitumaga wona andu moka mena indo kanitha-ini magetira nginya pastor magetira nginya bishop tondu kaingi na kaingi indo ititwaranaga na thamaki wa Ngai na matiendaga kwirwo athamaki ni mandiko ti ni uhuthu ngamire tonyere kahoro gacina kiu kihunjo gitihunjagio muno kanitha ona no ingatwo kwanja kanitha uria andu atongu muno no ngirikira kiugo-ini kiu biu biu ona no ucenjio parish iyo utoro parish iri ingi tondu itonga cioi njira ya kuingira thamaki-ini wa Ngai ni millions ciao ni billion ciao ni migunda iria maheanaga ya kanitha ino ni kuri andu materiraga mehia tondu maheanite migunda ya kanitha ni kuri andu matangirira mehia na matangihota kwinyihiria Ngai Bwana asifiwe sana ni tondu ati nio magurite mugunda wa kanitha ni ugwati ni kuri andu monaga ta matangirwara ni tondu nio mena migunda ya nio magurite migunda ya kanitha no urware na iguru ringienda gukuiguirira tha no rikuiguirire uririkana he mundu atwarirwo kuri Jesu akiheo rugano uyu ri ni aratwakiire hekalu Jesu akirora andu matirataukwo gwaka hekalu ona gukorwo heanite indo nyingi thiini wa kanitha gutire kundu kurokira na uhoro wa kwirira mehia hekalu yo niyo yaigitwo mbeca thendi 30
iria cianegereirwo brother Judas no tũrirwetagwo Archbishop Judas na ni mũndũ ni mundu mwega na gũtua andũ marĩtwa we Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tha cia Ngai no tugi wa Ngai ciambagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa matarĩ kĩene nigetha kiugo kĩhinge. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ewe urutaga uira atĩa? Urutaga uira atĩa rĩu hihi? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũkinya ha uira tutanakinya harĩ uira wa Johana ũyũ wa Revelation. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arohe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩtũkũmenya ũhoro wa itugĩ iria mũgwanja na nĩtũkũmenya ũhoro wa njata iria mũgwanja na gũtirĩ njata ona ĩmwe ndũkahenio nĩ mũndũ ĩtarĩ rĩtwa. Na hau nĩ nyonire andũ makiuga nĩ metereire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Weri nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũria gũconorwo atekũria gwĩkwo maũndũ ma thoni na rĩu nĩ aikaire thĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Hau nĩho harũagĩrĩrwo ndagakinye. Thũ nene ya kiugo kĩa Ngai nĩ arĩithi. Thũ nene ya kiugo kĩa Ngai nĩ ahunjia. Na gũtirĩ andũ makorwo makĩhithanĩra ta ahunjia. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũgĩa igweta rĩake. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũgĩa ngumo yake. No rĩu thĩna wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twaingatire mũriũ wa mwene mũgũnda. Nĩ kũmenya thiri ya camba ĩno ũrĩa ĩhana. Tareke ngwĩre ona Simeoni na hau ti handĩke nĩ Githiri wĩciragia ngwĩraga rĩngĩ nĩ ndĩciragia. Ona Simeoni nĩ tondũ arĩ mũkũrũ nĩ angĩaregeire gĩtĩ-inĩ akĩiyũkia Mwathani. Rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Reke ndungata ĩno yaku ĩthiĩ na thayũ. Thiĩ ngeturanĩre na kũrĩa ũguo kwa maithe maitũ ngehurũkĩre niĩ. No Simeoni akiuga ciugo ici no nĩ ngenete tondũ maitho makwa nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Ũguo nĩ amenyete Isiraeli rĩarĩ rĩohe. Bwana asifiwe sana. We na mangathagĩria kĩgongona-inĩ kotharona nginya Zekaria aratũmirwo mũraika Jibraili akamũng'athĩria akĩoĩ kĩgongona nĩ gĩake. Anajua hivyo. Ĩno nĩ tũkwenda tũhunjĩrie tũhonoke tũrĩa ahunjia. Tũĩ kĩgongona nĩ gitũ. My altar, my church. Bwana asifiwe sana. Tete Zekaria na thĩna ũngĩ arang'ang'ana na mũraika wa Ngai nĩkĩ? Na nĩ kĩrĩa gĩatũmaga Zekaria ng'ang'ane na mũraika wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona. Jesũ ndaciarĩtwo. Na Johana ngwĩraga nĩwe wakuĩte kĩhato. Kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ harĩ mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ ona gũka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ
Ngai witũ nĩ atũteithie. Taririkana ngerekano iria ciothe Jesu Kristo aheanire. Uririkane ino ya mũndũ woimagarire agĩthiĩ bũrũri mũna. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Agĩtũma mũriũ athiĩ akarore mĩgũnda. Agĩtũma mũriũ athiĩ akarore mũgũnda. Aruti wĩra makĩona ũrĩa mũriũ agĩũka. Na nĩ ũĩ korwo Jusufu nĩ oragirwo nĩ ihĩĩ cia nyina, korwo nĩ oragirwo nĩ ihĩĩ cia nyina, tondũ nao nĩ kũmuorota ũrĩa mũnene wa iroto agĩũka, niĩ ndiĩ haha ũrĩa hangĩaikarire, no endirio thĩna-inĩ nĩgetha meherere. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgũtuĩria nĩ tũkũmenya, tigai kũmaka. Mũtikarũge mbere ya ndarama ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ndamũthaitha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah. Jesu ndoririe gũconorwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona arĩ we mwene indo, niwe mũgai, niwe mwene thĩ, niwe mwene igũrũ. Tondũ nĩ mũriũ wa mwene hinya. Niwe mwene indo ciothe. Na nĩkĩo maandĩko moigaga nĩ ahetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, tondũ nĩ gwa ithe. Gũkũ nĩ kwa Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ ndoririe gũconorwo. Ndoririe gũconorwo. Ndoririe gwĩkwo maũndũ methoni. Ndamakire gũtuĩrwo matakĩragwo ũragũra no wa kũgũtha. Ona mũndũ ũrambire gũthengathenga hanini nĩ Petero, akĩona niĩ rũrũ rwa mbere ya Jusufu ndietoria, reke nyambe ndĩmathengere. Akiuga niĩ ũrĩa ndimũĩ, ndamũkanaga nĩ kwenda, tondũ Jesu nĩwe warĩ akĩahingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ itonga itiathĩkaga na itingĩũigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Petro akiona sasa huyu ni maskini wa Mungu, wacha nijiondoke na niĩ njuge ndiũĩ mũndũ ũyũ, tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ niĩ ndiĩ tũgũcoka tũikare atĩa, mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Nĩ depression yanyitũkirie mũndũ gwĩtwo Petro, na nĩguo endete Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tajira nawe wonete mũnene waku nĩũĩ, tajira wonete mũnene waku nĩ atorio nĩ mbara. Tarĩu tũngĩigua atĩrĩrĩ tũhũthĩre mũthamaki witũ wa bũrũri, tondũ nĩwe baba witũ wa bũrũri, Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ nĩ anyitwo ĩ, atĩ mũthamaki witũ nĩ anyitwo ĩ, oherwo haha mũthaiga. No, tũngĩamba kwaria gĩcaina tũkiuga tũtirĩ a Kenya, tondũ tokorwo nĩ a Kenya mareka atĩa, maranyitwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro wa kũmakania. Depression ĩyo no ĩkũrie ũiguĩte atĩ mũthamaki witũ ĩ, githĩ tiwe mwene thirikari ĩ, anyitwo. Kaborithi icio ihana atĩa, cia mũikia kũ? Haha mũthaiga andũ marathiĩ makĩmwĩroragĩra haha mũthaiga, makĩmũtwaragĩra mũgate nuthu na soda. We ũngĩmaka mũno. Bũrũri no ũgĩe kĩgagayo. Ta njĩra maitho ma Petro nĩmo monire, ũreciria mũthuri ũcio arĩ na depression ihana atĩa. Akiona Ngai, kandũ aya matoĩ, kandũ aya matoĩ, ũyũ nĩwe wahingũraga andũ maitho, kamataramenya nũ ũyũ,
Hiyo ni depression. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya matirahamenya. Uyu wahonetie nginya atumia maremetwo nĩ kũhonia kũrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa, kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa. Matirataũkwo nĩ ũyũ. Kamariganĩrwo ũyũ nĩwe warũgamirie makũmbĩ na maĩ. Wewe Petro ũngĩka ta ũngĩkĩgũrũka. Ti ũhoro mũhũthũ. Akiona angĩkorwo kũrũgamia maĩ ũkũhũrwo nyahunyũ ũyũ. Akiuga niĩ ndimũ ũyũ. Simujui. Tiganĩra ho mũtheru wa Ngai gũka. Andũ acio nĩ mangĩahurunjũkire. Mwathani arogocwo. Na nĩ matũngĩiguo mũthamaki witũ nĩ anyitwo tũngĩambia gũthama Nairobi. Tũthiĩ na kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa irĩma-inĩ. Tũgaikara na kũu kũndũ tũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ depression na mathĩna. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũhinge wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ndũkaroke wĩra Nairobi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Petro akĩrũthĩria akiona mwathani wakwa ũyũ nĩguo arekanio nĩ andũ aya. No ũrware onawe. Ona Petro arĩ njamba. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ nĩ apiripĩtwo nĩ Mwathani. Petro ngũkwĩtanaga gatatũ nĩ ũrĩ ngana. Ngũkwĩtanaga gatatũ nĩ ũrĩ ngana. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwendaga wambe wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wa kawaida. Tiga rĩu mũthamaki wa bũrũri, baba wanyu angĩũka anyitwo kwanyu mũciĩ-rĩ, ũigua atĩ baba wanyu nĩ anyitwo-rĩ, ũngĩthiĩ kũrũa na borithi, githĩ angĩ ti kwĩhitha mehithaga? Kwĩ hĩndĩ baba witũ anyitĩtwo hĩndĩ ya Multiparty, hĩndĩ kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Mũite kĩarĩ igũrũ mũno gĩa Sarafina, asapotaga Mũite na kũu Gĩthũngũri gũtiarĩ andũ aingĩ masapotaga Mũite, agĩũka akĩgĩrwo nyũmba. Kwĩ hĩndĩ wathani ũyũ warĩ ruo mũno. Hĩndĩ ya Moi andũ nĩ mahatagĩrĩrio mũno. Na mũthamaki Kibaki nĩ okire agĩthengia chain ĩyo ya guoya wote tina Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twarĩ wathani-inĩ wa Koigi ũteragwo. Rĩu etagwo Koigi ũtaragia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Anyitwo tũkĩmaka. Ateranyitirwo nĩkĩ? Nĩ kĩama gĩa Safina. Kĩrarĩ kĩaũ. Rĩu ithuĩ twathiaga hau nja gweterera Mũite oke arute baba witũ ndokire ona ũmũthĩ ndarĩ oka. We, kũrũmĩrĩra ateti rĩngĩ nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ andũ a Ngai. Na my brother ũrĩa mũnyinyi akĩmũtua karĩtwa amwetaga Kamũite. Kamũite nĩ arekirio. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tuonaga gũtorio. Tuonaga kũhihinywo gũthira. Tondũ mũndũ ũrĩa uma igũrũ rĩaku nĩ ahihinywo nĩ athira. Ũguo wambaga gũtuĩka traumatized thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Iyo nĩyo spirit ĩrĩa yambire kũgũtha mũndũ ũgwĩtwo Petro. Na spirit iyo nĩyo yakanaga Jesu Kristo. We Petro mwenyewe ndangĩkana Mwathani, amwendete mũno. No roho ũrĩa ahũrirwo naguo, no ririkana nĩ ahũragwo na ataki cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ agegaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ agegaga. Jesu akĩrutana kahinda kanini na mũticoka kũnyona. Ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ, we, Mwathani, maũndũ macio matikana gũkore orĩ. We, coka thutha wakwa Saitani, nĩ attack. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ.
wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haya, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nderwo nyumĩre nĩ Reverend Lecho kwambe kũhũrwo rwĩmbo. Ĩkĩra rwĩmbo Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kuneketwo ndagweta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake, ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno, ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra kombo-inĩ, ti-therũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ti-therũ we nĩwe mũkunoria, wa iheo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera, tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia, gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga,
Theophilus TV, murata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo mũkunuria. Ngai witũ akũrathime mũno Reverend Lecho na gwĩke wega. Hallelujah. Ndagwĩta mũkunuria reke rĩkwagĩrĩre. Na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Marĩtwa ma gwĩta Ngai matingĩthira tondũ maheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũhotani. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Revelation. Ũguo ndũkoime nja ya ũhoro mũno. Na nĩkĩo ndakwĩra ndũgakorwo na ihenya na reference iria tũgũthoma, nĩgetha ũkanyitithania ũkanyita na ũgataũkwo nĩ atĩa tũroiga. Mwathani arogocwo. Design ĩyo ya nguo icio mũroiga nice song and dressing smart level nĩ ndamũcagũrĩire. Icio nĩ niĩ ndagũrire na mbeca ciakwa ngĩmwĩra ĩkĩra ici ũine mũkunuria na ici. O niĩ ũrona haha na ndia hakuhĩ njage gwĩtia stage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ, na nĩgetha ũnyitithanie na kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgegũtũcokia thĩinĩ wa Revelation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ona gũtuĩka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩothe rĩa Ahibirania kuma chapter 1 nginya ya mũico 13 tondũ ikinyĩte 13 ya rĩna reference nyingĩ mũno cia Revelation. Na harĩ ũndũ ũngĩ kwenda kũruta reference andũ aingĩ meciragia no nginya ĩkorwo ĩ haha ũguo mũico-inĩ, nĩ kũrĩ ingĩ cia kũheanwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega mũkahũragĩra rũhĩ tondũ nĩ niĩ. Mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai akiuga akĩina rwĩmbo mũtumia ngatha nĩ mũthuri nĩ mũtumia ngatha kana no wainagĩrwo nĩamenyagĩrĩra mũka wake kamũhumba wega gathakara akagema kamũhũnia wega gatunguha. Na ta makanyĩmbo icio nĩ wakoraga ikĩinwo atĩ nĩ rwa Mahoya, na Ngai no atũrutĩte kũndũ ũgakoraga atĩ rĩu aya Hwa-ini Kirea na Amerika Gĩtaũ na Stephen Mũguti kanitha-inĩ mũthuri ngatha atĩ nĩ kũrikĩra nyĩmbo-inĩ cia Mahoya atĩ hĩndĩ ĩyo marenda Ngai arokĩgocwo. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. O tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Werĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake, nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno, na rĩu nĩaikaire thĩ mwena-inĩ wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Hau ũnyite mũno na ndũkahĩtithanie, na haha ndũkanae kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩaikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Rĩu rĩ, nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya, ũthikĩrĩrie mũno. Ngoro-inĩ cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩaga ngarari. Inyuĩ rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame mũkĩgianaga na mehia. Mehia marĩa manene Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agianire namo mũno nĩ marĩa marĩ kĩgongona-inĩ, nĩ marĩa marĩ hekarũ-inĩ na thunagogi-inĩ. Tarora ũhoro wa mũheanĩre wa thunagogi thĩinĩ hĩndĩ ya sadaka ya kinya. Itonga ciokaga inyitĩte noti. Nĩndahotha 100,000, nĩndahotha 2,000,000 na Jesu hau nĩ arona mũheanĩre wao nĩ matigari, nĩguo kiugo kiugaga nĩ matigari ma indo ciao. Gũgĩũka mũtumia mũthĩni wa ndigwa aheanire mbeca cigana atĩa, aheanire indo ihana atĩa, na hĩndĩ ĩyo mũheanĩre ũcio rĩ, athĩnjĩri Ngai maikarĩire itĩ wega. Thĩna wambĩrĩirie kanitha mũgũnda-inĩ ũyũ, na nĩndakwĩrire nĩtũkũruta ũhoro wa ngerekano icio ciothe. Ũcio nĩ ithe wa ng'ania, ũcio nĩmenyaga egũka rĩ, icio nĩ 10,000. Ũcio nĩ cũcũ wa ng'ania, ũcio egũka kanitha rĩ, no nginya ahothe 3,000. Ũcio nĩ Susan Kahege, ũcio egũka no nginya ahothe 30,000. Athĩni gũtirĩ handũ mataragĩrwo. Ũcio mũtumia wa ndigwa tiguo maandĩko moigĩte ũnyite, no nyonaga tarĩ na riboti Jesu arĩ kũu na nĩendaga kũhanda mbeũ yake, onaga kũgetha, ciana ciake nĩ irĩgetha. Mwathani arogocwo, tondũ gĩathire na ngoro yake na meciria make, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũgũtua kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai, heana ũkenete. Rĩrĩa ũgũtua kũruta indo cia kĩgongona, ruta ũkenete, ũtekũnuguna na ũtekũnegena. Nĩnyonaga itonga icio nĩ cianugunire. Ũyũ wokire gũkũ nĩgetha tũmũhothere ũyũ. Ũyũ mũhunjia aregagĩra kanitha ĩno itũ tondũ nĩ ndongu. Kanitha ĩno itũ ĩ hinya, ĩrũagĩrwo nĩ ahunjia ĩ. Ahunjia othe meriragĩria gũka gũkũ, na moka gũkũ rĩ, magũraga mĩgũnda, magaka nyũmba, tondũ kanitha witũ nĩ mũtongu. Pride ĩyo ti hĩndĩ yambĩrĩria. Mũtumia ũcio wa ndigwa na ndarĩ handũ angĩapakire ngari kana ona baithikiri. Nĩ kũmenyekaga ĩrĩa parking nĩ ya chairman wa kanitha. Ũmũthĩ kokire na ĩrĩkũ? Okire na Range Rover Sport. No nĩkĩnguire mũndũ ũyũ nĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wa Ngai, arokaga tene nĩgetha onu ti Ngai endete. Aingĩ mokaga gwĩkĩra rũirigo rwa indo ciao. Na nĩtũgũkinya refu ĩyo, Ngai witũ atũhe ũũgĩ mũingĩ mũno.
Mwathani arogocwo. Uguo cio mutumia na gutiri mundu ngiamũteithirie kana au ngiamũgeithirie thiini wa hekalu-inĩ iyo. Tondu wa mbere hatiri handu apakite ngari yake, wiokite kigongona-inĩ gutungata mwene hinya na mwene uhoti. Itonga cietereire iganu na ihurirwo karuheni. Jesu akimera ta iguai. Ni mwana mwore wa ithe witu uyu. Bwana asifiwe sana. Ni mwana mutumia uyu. Kuria guothe arithiaga guturera naguo. Tondu aruta ngoro yake. Wiheani wake ni wa mwanya. Tondu inyui mwaheana matigari motonga wanyu. Ino yo na ni hindi andu marambiriirie kuhotha noti kanitha. Tani andu marathiaga mukebe-ini uria ucokagia seji. Ni sadi maseji maria wikagia hau ugathii ugakurakura ukwaciringithana ukanengera mwana. Mwathani arogocwo. Ona we githi ti hindi urahonokire kwaria mati hindi urahotire kumenya murutire niki. Kuheana ni atia nyumba-ini ya Ngai. Githio na ti hindi uramenyire. Ona thitu tarikarite muno. Ithuiri ona kire turamenyire Ngai ndakagirwo na marebe. Wagukora kanitha ugakora kanitha niguo ratoro mabati maria mararukirio kiugo nigetha kanitha ugakwo. Ni hindi turamenyire ari na ithe witu. Tutikarite ithuĩ tuoĩ nginya itamba iria cia kũhumbĩra harĩa metha-inĩ kĩgongona-inĩ rĩ nĩ iria ngũrũ cia mũciĩ. Tũtiũĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũrutĩte kũraihu. Na nĩkĩo wonaga ona ũmũthĩ ũkũrĩ andũ matarĩ marakũrwo no ũgũre mũgũnda mũthaka handũ andu mambia wambia gwaka kanitha ho magakuria kawi mukiru koritaga. Tondu moi kanitha ibati gukona kuria thiini kundu ciihithite kundu rekira gambuti ugikinya na ni hindi ya riua. Ono giaka kanitha handu bara-ini na tungatirire mekete uguo Ngai amurathime. Kuonekaga ni gute kuonekaga ii haha ngigiaka fulati ingiragie mbeca nyingi muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tuonekaga ni gute turate. Umuthi uyu kanitha ni irakwo thaka. No ruthina ni ati Ngai ndaturaga nyumba iria ciakitwo ni moko ma andu. Tondu irakwo ni uhinga na roho wa mwionanio. Tutiraka hekalu kana thunagogi uria maandiko mathanite. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tuoi kwa Ngai nikuo gutwaragwo indo iria njuru. Tuoi kwa Ngai nikuo gutwaragwo marenge maria mabuthu. Ni hindi turoimire roho-ini wa Kaini andu a Ngai. Ona muthi gukire mundu ngira ndirarutire gicunji gia 10 kia milioni 10 akurie koko hana gatia we. Uraruta ko gwa Githiri. Aikarire gite kiria giake kia muthiruko kia huiti uramutwara milioni 10 pu. Tigithiri urarutire we. Tarehe kwa jawona ria gucimanage wega. Ni no hote ko manage ginya trillion. By the way, ni God a good manager. Sana sana mwena-ini wa finance. Tanengera cia kuone. Thaici. Ngucirora pio. Ngai tu ni mwihokeku. Kwa hindi kuonekaga ona ukiheana kindu kanitha tari guti urate. Ndika na we ni wikorete hindi iyo. Na ndigagwo atiriri ta njira itondu mwakire okuo. Nguo iria njega ri
mwasigaga cia guthie kanitha niki ukaigua gacati gaka ndugekire weekdays ni gagugathie kanitha Sunday uguo twathiaga mwiyonanio ti gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginya gukigia nduka itagwo Sunday best. Ndio kana kwanyu ni kwari wardrobe itagwo Sunday best. Na Sunday best yo ni gakuo karia kega karatu karia kega na tuthogithi turia twega tutari na irima haha mbere ta kangihe wekagirwo ni Pastor Dan gathogithi gatari irima haha mbere. Ngai itu ni mwihokeku nwanyita tuthogithi twega tutari na kiria na twikagirwo ni atongoria thogithi icio ndaruku cikagirwo ni atongoria ni cikagirwo ni atongoria muno ikoragwo ari fashion ya mundu wothe mutongoria. Iyo Sunday best wathiaga nayo kanitha no nduri kindu watwara nyumba-ini ya Ngai. Nduri kindu watwara thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ngai itu ni atuiguirire tha. Ni urenda gakuo kega na ni urenda kurathimwo no muheanire wa moko maku ni maciringi na mateni. Ni na mateni ma Githiri ngikena. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukae kũrwo nĩ hinya ndukae kũrwo nĩ hinya ndukae kũnoga tondũ rĩu nĩ ũmenyete nĩ ũtaũkĩtwo no kamenya Ngai nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhe kĩndũ kĩrĩa kĩega. Mwathani arogocwo. Niwe wagĩrĩirwo nĩ kũhe kĩndũ kĩrĩa kĩega na no ũhe Ngai kĩndũ kĩa bata. No ũhe Ngai kĩndũ kĩrĩa gĩthaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikahe kũnoga kana kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ. Cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake. Ũhoro ũyũ tũrĩte ngarari no Jesũ nĩ okire igũrũ rĩa ngarari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesũ witũ nĩ atoranirie. Jesũ witũ nĩ atoranirie. Na mbara ĩrĩa tũrarũa tũtirarũa mbara tũgakinya handũ nginya atĩ nĩ turĩte thakame o tũkĩrũa na ehia nĩguo maandĩko maroiga. Rĩu ningĩ harĩa andũ mahingũkĩire ũhoro-inĩ wa kũmenya kũheana ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Saitani akĩmenya nĩ mwamenya ngũmũgendera ũndũ-inĩ ũcio. Angĩ marutaga nĩgetha mahake Ngai. Nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũraruta no ũraruta nĩgetha ũhake Ngai. Ndũngĩhaka Ngai kana ũgũre anointing. Rĩu maũndũ macio mothe no tũrabatara gũthiĩ tũgĩtiranagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Inyuĩ mũtirĩ mũrarũa mbara o nginya mũkoira thakame mũkĩgianaga na mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo ta mwĩ ciana mũkerwo atĩrĩ mũrũ wakwa menya gũikara iherithia rĩa Mwathani kana ũrwo nĩ hinya warũithio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tutikae kũrwo nĩ hinya ariũ na arĩ a ithe witũ tondũ ruo na mathĩna mageragĩra moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai endete.
kuherithio na kunyarirwo nĩrĩo geragĩraho tondu mwathani nĩ akwendete, tondu Ngai witũ nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndenda twĩcirie ũhoro wakĩo. Nĩ mbara ĩrĩkũ rũĩte ya wĩtĩkio? Nĩ atĩa ũguo wĩtĩkĩtie? Na nĩ atĩa ũguo wĩtĩkĩtie na ũgetĩkia na ũkarũa mbara njega ya wĩtĩkio na ũkahotana? Na nĩ ũramenya wĩtĩkio ũcio nĩguo gatũma ũtũranie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Wĩtĩkio mũhũthũ mũno atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ kiugo kĩhũthũ na gwĩka ũrĩa arenda na gũikara ũrĩa arenda na gũikara ũrĩa watho wake ugĩte. Nĩ wĩtĩkio mũhũthũ mũno. Kumbũra na kanua, ngoro yĩtĩkie atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Gĩtĩ kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩikarĩra, na mwena wa ũrĩo nĩ mwena wa ũhotani. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ ũkũndirikania nĩ thimo cigana nĩ iheanĩte ũhoro wa guoko kwa ũmotho na ũhoro wa guoko kwa ũrĩo. Kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ kwa ũmotho na kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ kwa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ kau kangĩ ka mũgwanja na ga kanana. Don't
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na no tũragĩthiĩ tũkĩririkanagio nĩ God Child ũhoro wa mahoya ma rũciũ. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa othe makinyĩte, arĩa othe meharĩirie gũgakorwo magĩkinya rũciũ kĩroko, Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 na nĩ tũthiĩte wega. Na tũtanahinga Ahibirania 12 nĩ ngwenda wambe ũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩgetha ũnyite. Na reke twambe tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ. Wona twathoma kamũra-inĩ ga gatatũ na ga kana na ga gatano na ga gatandatũ na ka mũgwanja, nĩ ũgũcoka ũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Rĩu nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ cia ehia magĩkararania nake. Kamũra-inĩ ga kana, inyuĩ mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame mũkĩgianaga na mehia. Amen. Kamũra-inĩ ga gatano, na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo ta mwĩ ciana, mũkerwo atĩrĩ, mũrũ wakwa, menya gũikara iherithia, menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani, menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani, kana ũrwo nĩ hinya warũithio nĩwe. Ndũkanae kũrwo nĩ hinya warũithio nĩ Mwathani. Sawa sawa? Nĩ gũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia na akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Take tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja twambe tũthome hau. Inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria nĩgetha mũrutagwo o mũkĩherithagio. Ngai amwĩkaga o ta mũrĩ ciana ciake, nĩ ũndũ nĩ mwana ũrĩkũ ũtaherithagio akĩrutwo nĩ ithe? Nĩ mwana ũrĩkũ ũtaherithagio akĩrutwo nĩ ithe? Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, Bwana asifiwe sana, kamũra-inĩ ga 2 na ga gatatũ na ga kana na ga gatano. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru, nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Verse 3, kũguũrĩrio 2 verse 3. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa, na ndũrĩ wanoga. Ũguo no nginya ũkirĩrĩrie nĩgetha ũrutwo nĩ thoguo, na ũrakirĩrĩria na ndũrĩ ũranoga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩkĩo tuma na harĩ ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, Mwathani arogocwo. Kana nĩ ũnogetio nĩ Mwathani, kana nĩ wagĩte kwĩyũmĩrĩria, ndũkae kũnogio na ndũkage kwĩyũmĩrĩria. Ndũkae kũnoga na ndũkae kwĩyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndũkae kũnoga, Mwathani arogocwo. Tareke tũigue kamũra-inĩ ga kana. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wakwa reke ndige kũnyihanyihia wendo wa Ngai. Reke ndige kũnyihanyihia wendo wa arata a Ngai. Reke njage kũũrwo nĩ hinya na ndikagĩe na ngoro ya kũnyira andũ, na ndikagĩe na ngoro na kĩera gĩa kuorota andũ. Wendani wa kĩambĩrĩria, wendo wa kĩambĩrĩria rekei ũkorwo ũrĩ oho, ariũ na arĩ a ithe witũ.
hena ũndũ ũracukĩrwo. Wendo ũrĩa warĩ naguo wa kiugo kĩa Ngai rĩrĩa warĩ wa mũhonokano rĩ, noguo rĩ naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rĩrĩa wahikĩire Mwathani Jesu Kristo rĩ, no kiumbũra na kanua gaku kiuga Jesu nĩ Mwathani rĩ, wendo ũcio rĩ noguo ũtũraga. Nĩũĩ kwĩ hĩndĩ kĩhonoko kĩarĩ cama, ariũ na ithe witũ. Nĩũĩ kwĩ hĩndĩ ngwatanĩro ciarĩ njega, ariũ na ithe witũ. Nĩũĩ kwĩ hĩndĩ mahoya marĩ mega ma ngwatanĩro. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Wendani wathire kũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Wendo ũyũ wathire kũ? Bwana asifiwe sana. Tajira kũrĩa wendo ũyũ wathire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Reke tũcoke hanini ha Ahibirania 12. Tarũgai ũigĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14. Twamba gũcoka Ahibirania 12, wambe ũruge hau hothe ũigĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14. Geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe. Mwathani arogocwo. Geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe, na kũgĩa na ũtheru o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte rĩ, ndakanonana na Mwathani. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Ndamba gũcoka na thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12, na twarũga harĩa tũgũthomaga twaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14. Geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe. Ũrerwo ũiguane na mũndũ wothe mwega, mũndũ wothe mũũru ũiguane nake. Na kũgĩa na ũtheru. Nĩ ũkoragwo wĩ mũtheru meciria-inĩ maku. Nĩ ũkoragwo wĩ mũtheru ngoro-inĩ yaku. Tamba ũtige ũtheru wa nguo tondũ nĩ ũtũhenagia. Nĩũĩ kũrĩ andũ mekĩraga nguo matethambĩte, na nguo nĩ ya goro. Ũkona mũndũ ũcio ena nguo thaka, no ahĩtũka ũguo ũkambĩrĩria gwetha nĩkĩ kĩranunga, tondũ mũndũ ũcio ũreciria ndangĩkorwo akĩnunga tondũ ena nguo ya goro, ena nguo thaka, no ndethambaga. Nena maingĩ tũngane nawe wĩkĩrĩte nguo ũtethambĩte we, ingĩkũrũgamia kanitha. Ũtheru ũrĩa tũraria ũhoro waguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ũtheru wa ngoro na meciria. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ tũgerie gũikara na kĩo, gũikarania tũiguanĩte na andũ othe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ gwĩkĩrĩra kĩo kũrĩ thũ ciaku. Ũrageithia mũndũ ũtakũgeithĩkaga, mũndũ ũtakwendagĩra maũndũ mega, we no ũramwĩka maũndũ mega. Ũguo maandĩko nĩ maramenya nĩ kũgeria. Mwathani arogocwo. Geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe, na kũgĩa na ũtheru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroragwo ũguo, na mũndũ ũrĩa ngoro njũru, mũndũ ũrĩa ndarĩ ngoro njega. Bwana asifiwe sana. Geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe, na kũgĩa na ũtheru o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte rĩ, ndakonana na Mwathani. Ti ũtheru wa nguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndũgakorwo na mehia, ndũkonana na Mwathani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
ndukonana na mwathani waikara na giko ri gĩa kũgiria wonane na Jesu Kristo ri githĩ ndũĩ nĩ kĩrĩkũ? Ũkĩrĩ mwana we ũkĩũĩ ũgĩthũkia hekalu ĩno ya Ngai? Ũkĩũĩ ũgĩthũkia na maũndũ ma thĩ? Ũkĩũĩ ukiharagania kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku? Ũkĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndakanonana na mwathani. Geriai na kĩo ariũ na ithe witũ. Na waigua kĩrwo gerie na kĩo, nĩ haritũ ti hahũthũ. Nĩ mũndũ utakwendete urerwo thiĩ ũiguane nake. Mwathani arogocwo na wikare na ũtheru. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũnyita na guoko gwake, tondũ tũrigicĩirio nĩ thũ, na nĩ thũ iria ikwendagĩra ũru. No maandĩko maratwĩra geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte. Geria gũikara ũiguanĩte na mũrũ wa thoguo. Geria gũikara ũiguanĩte na mũrata ũcio waku. Geria gũikara ũiguanĩte na thũ ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Ahibirania 12:14. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. No gĩko ũndũ ũyũ nĩ wĩmenyerere mũno ndũkage gũkinyĩrwo kana gũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Wega wa Ngai wahota kwaga gũgũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa ngoro thũku, nĩ tondũ wa meciria mathũku, nĩ tondũ wa gũtũrwo tũtikanĩtie njuku, rũmena, rũthũro. Wega wa Ngai no wage gũgũkinyĩrĩra, nĩ ũkwaga gũgũkinyĩrĩra. Wega wa Ngai nĩ ũkwaga gũgũkuhĩrĩria, nĩ rũthũro rũu wĩnaruo, nĩ rũmena rũu wĩnaruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo tũramathia kiugo kĩa Ngai nĩgetha twĩmenye na twĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twacoka na harĩa kũguũrĩrio-inĩ, tũkinyĩte thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na ga kana, no tũtikwamba kwaria ũndũ tondũ nĩ tũkũbatara kwamba kũrikĩra ciugo-inĩ ici nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie kwarĩria makanitha. Kanitha ũrĩa tũrakwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ kanitha mũritũ, na nĩ kanitha ũrabatarania ũthiĩ an extra mile kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Kanitha ici twakaga reke twambe tũcige kando hani, twambe twake kanitha cia ngoro citũ na meciria maitũ. Twambe tũmenye mwaka ũcio rĩ ũbatiĩ gũkorwo ũhana atĩa. Mwathani arogocwo. Tũtarĩ na ũhinga ngoro na tũtarĩ na meciria mathũku. Na mwaka ũyũ wa kanitha wa ngoro ĩno ngĩrĩka nĩ ngona Ngai.
ati maitho uri Athesalonika eroiga ati maitho makwa ni makeyonera Ngai bonus na ti mundu ungi Ngai ni atuteithie Ngai ni atuhotanire tugie na mwako mwega ngoro-ini citu meciria-ini maitu ona mikira-ini itu ya maundu Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na thayu no tugi wa Ngai urotwarana hamwe na inyui na Ngai amuhe memory njega urutani-ini uyu Ngai ahe memory njega urutani-ini uyu nganyita uria roho mutheru wa Ngai aratwira na uria araturuta na kiugo kiu ndarutwo ni roho mutheru wa Ngai ngakinyita na ngakirumia na gigatuika gitugi kiega thiini wa utungata-ini uria ndiri thiini waguo Ngai witu anjiguirire tha na akuiguirire tha Ngai witu akuhotanire wi hari uri na Ngai witu ahotanire mwathani arogocwo Ngai amurathime inyui muhuthagira thimu ici kuruta gicunji gia 10 kuruta offering yanyu Ngai amuririkane muno na mutoranirie inyui mwitikagira kuhuthira paybill number muri thiini wa bururi wa Kenya Ngai amurathime na mwike wega thayu no tugi wa Ngai urogia hamwe na inyui tuonane muthenya wa rucio kuria thiini wa itura ria Kawangware na ni rucio ni hoyaga rutha ruci-ini na hwa-ini nigetha gitungata gakorwo na mind settled ati ndiraingira mahoya-ini ma hwa-ini na ndiraingira mahoya-ini ma ruci-ini Ngai witu ni mwihokeku kuri uria Ngai witu ahaririirie Ngai witu ni mwihokeku na kuri uria Ngai witu atubangiire maundu mothe maria tataukitwo tugutiga twataukwo na tugutigira ni twamenya na Ngai amurathime wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya roho mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Ngai amurathime na mwike wega tuonane rucio Kawangware na nĩ tugakorwo turi live thiini wa Theophilus TV na thiini wa online. Ngai amurathime. Ino ni Theophilus TV.